Rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ mũthĩ wa mĩtitũ, aramati a mĩtitũ KFS makoretwo magĩthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ũhandi na ũkũria wa mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩendekithĩtio nĩ ngwatanĩro ya kĩmabũrũri. The tree cover of the country is 12%, and that's why His Excellency the President the other day came with a strategy of 15 billion strategy to enable us get to 30% to be able to have to address the mitigation effects of climate change, biodiversity loss and the land degradation, so that we can be able to reverse that trend of deforestation and land degradation in the country. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS Alex Lemarkoko, arauga thirikari nĩ ĩrecũrania itua rwa kũheana rũtha kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie mĩtitũ kũheo rũtha kũrĩma mĩgũnda-inĩ ya mĩtitũ makĩmenyagĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩguo kũhotithia kũgitĩra ihumo cia maĩ. Policy has undergone a lot of metamorphosis, starting from the shamba system, which is no longer in existence. Shamba system allowed people to live in the forest. We don't allow. So it has gone through a lot of processes, and now we have a situation whereby we allow farmers to benefit and the forest establishment also benefits. So we are continually improving it, but we are not abandoning it completely. Makiaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa mĩtitũ mĩhango-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩitarari, anyiti itemi arĩa nĩ hamwe na rũhonge rwa ũtuĩria wa mbegũ cia mĩtĩ KEFRI, ministry ya marĩa matũrigicĩirie, thirikari ya kaunti ya Kiambu na angĩ, meranĩire atĩ kũrĩ na mĩũngũrwa mĩiganu ya mĩtĩ ya kũhandwo na gũkinyĩria itanya rĩa president rĩa mĩtĩ makĩria ma birioni 5, gũkũ makĩũria ũnyitanĩri nĩguo gũkũria mĩtĩ ĩno. Tuna mbegu karibu 120 metric tons ambayo inaweza kuraise almost 2 billion seedlings, na kwa mpango ya serikali between 2022 na 2032 KEFRI inatakiwa kutoa mbegu tani 1000 ili iweze ikatoa karibu miche karibu bilioni 2 ili isaidie wananchi kupanda miti katika nchi mzima. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, mwandĩki mũkaru ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa ũcenjia wa mĩtugo kũrĩ arĩa mohetwo njera-inĩ nĩ anyitanĩire na mũingĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ mwena wa Marmanet, makĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ kũrĩa marugũrĩtie mũtaratara wa kũhanda makĩria ma mĩtĩ 100,000. Twanyitanĩra na andũ ma gũkũ Laikipia County tukibanda tugicokia rũĩ mũkaro, na tũracokia rũĩ mũkaro tũratũmĩra abungwa arĩa mabungĩtwe lower than 3 years nĩguo manyitĩrĩre mone atĩ mĩtĩ ĩno nĩ yakũra wega vandũ va kũma contain. Nĩ mĩtĩ 100,000 ĩrĩa rĩu tũrĩkĩtie kũhanda mũthenya wa ũmũthĩ, gatagatĩ ka mĩtĩ ĩrĩa yothe ĩkũhandwo mwaka ũyũ, na makĩria gatagatĩ ka mĩaka mĩtĩ ĩrĩa ĩkũhandwo in the next 4 5 years ya mĩtĩ makĩria ya birioni 15, na nĩgetha tũhote gũcokia rũĩ mũkaro harĩa bũrũri witũ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩna 30% kũringana na ũrĩa president witũ William Samoei Ruto erĩire bũrũri witũ wa Kenya na akagĩa na commitment, na maũndũ maya mothe tũreka nĩgetha tũtherie rĩera. Rĩrĩ nĩ kũhingia itanya rĩa President William Ruto rĩa gũteithia kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Gũcokia na gũthondeka rĩera wega na njĩra ya kũhanda mĩtĩ nĩ kaũndũ kamwe ithuothe a Kenya, na makĩria ithuĩ andũ aikari a Laikipia, twagĩrĩirwo nĩ kũ embrace na njĩra nene mũno, na nĩkĩo ithuĩ ta county government tũkĩte tũkanyitana na PS tũkĩruta wĩra ũcio hamwe na national government nĩgetha tũhote kũhanda mĩtĩ gũkũ Marumanet Forest. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.